Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira ri utuko wa umuthi ari utuko wa tariki 5 mweri wa 10 mwaka wa 2025 uyu ari muthenya wa gukungwira arimu kana arutani thiini wa thiri yothe haria maruma aikorwo wi mwarimu na ni uranjirorera hwaine wa umuthi ni ngatho muno ni undu wa itemi riria urutaga ria kuingata urimu kuri ciana na ningi guciteithiriria gukinyaniria cioneki ciacio ngatho cia mwanya muno kuri arutani haria hothe muri ni mahinda mangi tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turore maria matinda makihanika no baredaya reke twambe tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. President William Ruto gukirira atongoria mung'ethaniro akiuga matire na agenda ya gukuria bururi oho akiuria mbeu njithi meyumirie kwa wingi kwiyandikithia ta aikia a kura niguo magathura mundu uria mekwenda amatongorie. Governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi kuga ngucanio iria ikoretwo igithie na mbere gatagati gake na arigitani county ya Kiambu ni njama iria yakoretwo agibangirwo ni atongoria nene thirikari-ini nene thutha kurega kunyitanira nao hari kungumia kigina kia muingi wa county ya Kiambu. Ministry ya githomo kuga ni irekereirie mbeca cia mahuthiro kuri mathukuru 38 maria marikitie guthurimwo guku mihango ya guthurimo mathukuru maria matigarite igitanywo kurikirira kwa hinda ria thikũ 10 ciukite. Na thirikari hamwe na nyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi guku bururi-ini guteta kumana na wongerereku wa wendia wa ndawa hamwe na mbegu itakinyaniire ikiro iria ithiĩte na mbere gutuĩka gitango kuri arimi. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni na tukiambiriria ati President William Ruto ni oritie mbeu njithi meyumirie kwa wingi kwiyandikithia ta aikia a kura mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Mihango eno iri irambiriirie kiumia kihituku ikoretwo igithie na mbere guothe bururi-ini o tiga icigo-ini iria iri na ithurano nini na wiyandikithio ukoretwo gikururia. Riu President akiuria yuthi meyandikithie na metheme na uteti utari na kiguni uria uratongorio ni mwahu wa mung'ethaniro. Maura wa Ndung'u ni uratwambiriria na ripoti ino. President William Ruto anyitanire na etikia kanitha wa APCA Kathero kaunti-ini ya Meru wena munini wake Kithure Kindiki ona atongoria agikuma gicigo giki magitamburukia tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere. Tusome pamoja. Na rĩo kiumia kimwe kuma kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC yahũra cabi mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura euro milioni 3.3 gĩcunjĩ kĩa 70 a yuthi. President ni auhĩte a yuthi matige kugonderera mĩhang'o-inĩ ĩno. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20? Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili. Kiumia kihituku na bani ni nire yumiririe kunyita itemi wiyandikithia-ini uyu no President akauga ona wiyandikithia uyu githiaga na mbere idare-ini ria wira no tiri uteti wa githurano kinene. Kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati 2025, 2026 tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu wako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ukirio uguo President ni athiĩte na ciranĩro kuri kaunti ĩno ari hamwe na gutua tauni ya Meru muciĩ munene wa gatandatũ bũrũri-inĩ ona gwaka werũ ndaraca ya nithi kwa mũigano wa bilioni 7. Your Excellency, you support us kwa sababu ya kupandiza Meru iwe the 6th city katika Kenya
Na Your Excellency, we are on that road. We are traveling towards that destiny. Kanisa pia imetusaidia kama partner wa serikali katika mambo ya maendeleo ya wananchi, kujenga mashule, kusaidia miradi ya maji. And therefore we want to thank the church. Ihinda-inĩ o rĩu president nĩ akuruhanĩtie thirikari cia hau kabere na kwaga gũtua matua maromu ma kũhiũhia ũthii wa na mbere, akiuga thirikari yake ĩgũtigĩrĩra Kenya ndĩrarehe gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio kuma nja wa bũrũri. Tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hana maana. Ateti arĩa manyitanĩire na president no makĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra mwahu wa mũng'ethanĩro ũrĩa maugĩte ndũrĩ na kĩoneki o gĩothe gĩa kũguna mũingĩ. Katika safari yangu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ogena kuo Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ anĩrĩire thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kũrĩ mathukuru 38 iria irĩkĩtie gũthũrimwo nĩ Ministry ya Gĩthomo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ogamba augĩte mĩhang'o ya gũthũrima namba ya arutwo hamwe na mathukuru matiganĩte ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtirihwo kwa ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Akiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria gũthinga mĩanya yothe kũrĩa kĩgĩna kĩa mathomo kĩa arutwo kĩroragĩra, na ningĩ ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩ mathukuru matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũratũhinyĩria ici. Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani na wĩra ũrĩa marutaga harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Gĩthomo, ciama ngũrani cia gĩthomo hamwe na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo nĩo megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya muoroto mũnene wa ũkũngũĩri ũyũ arĩ kũgacĩrithia gĩthomo wega ya ũnyitani arutani acia anyiti itemi. This is a very special day. For a long time, these teachers have never celebrated this day this way for the long as I know. Akiaria mambura-inĩ maya, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩugĩte ministry yake nĩyoete mĩhang'o ya ũthũrimi wa arutwo na mathukuru na ũritũ nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩrahota kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũrĩ thukuru cia mũingĩ cia mũthingi, junior secondary na thukuru cia secondary, kuona hau kabere thirikari ndĩrahotaga kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩramĩgũmĩire ĩgiĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma mathomo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. The challenges, for example, that we get in capitation, they arise from the challenges of not knowing the exact numbers that we have. These numbers are going to assist us make a determination, because a primary school student, the figure, the rate is known. A junior school student, the rate is known. A senior school student, the rate is known. So if we have the exact number, then there can never be a deduction. Ogamba nĩugĩte gũkinyanĩria na rĩu thukuru 38,000 iria irĩ na arutwo 9,000,000 icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ irĩkĩtie gũthũrimwo, na ũguo thirikari nĩ irĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro thukuru-inĩ ici. That the government is committed to ensuring that the education sector is well funded, including the provision of data and information that will enable the making of appropriate decisions on resource allocation. This is why we are undertaking a comprehensive verification exercise to ascertain the actual number of schools and learners at the basic education level across the country. Mĩhang'o ya ũthũrimi ũyũ ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte, thirikari ĩkiuga nĩ gũtigĩrĩra nĩ yathinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩgiĩ mĩhĩnga ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. This report will inform future decisions of the ministry based on science, based on evidence, based on data, so that going forward there are no gaps
in funding because of the failure to ascertain the actual number of learners or institutions that we have. Rianirira ria Ogamba riukite thiko nini thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini no Julius Bitok kuhithuria ati thirikari imwe oro mwaka kurugamirira garama ya mathomo kuri aruto amaigirira 50,000 thukuru-ini cia secondary. If we do not know the exact number, then you give room for slashing of the budget to happen. That's where we are doing this verification exercise, and that's where we are asking that you support us in ensuring that we have the right numbers and there are no dark spaces in our systems. Kuhana uguo makiria marutani 700 ni matugirwo na ngereno itiganite ni wira mwega uria marutite ngathini itiganite cia urutani guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Ahoraniri ha ihoto cia umundu mwena wa gicua-ini ni marutite mukana wa kururungana nginyagia wabici-ini cia ubaruthi wa bururi wa Uganda iri mwena wa Nyali county-ini ya Mombasa aikorwo thirikari ya Uganda ndikurekereria ahoraniri eri ihoto cia umundu aria manyiteirwo bururi-ini ucio kiumia kimwe kihituku. Bob Njagi na Nicholas Oyo gwatena njireri na kiriga kwa honge cia ugitiri cia Uganda mari bururi-ini ucio kuhura njeki kambeni ya Bobi Wine urahurana giturwa kia o president. Ahoraniri ya ihoto cia umundu guku bururi-ini ni mathiete na mbere guthingiriria thirikari ya bururi wa Uganda irekereria ateteri ya ihoto cia umundu Bob Njagi na Nicholas Oyo aria manyitirwo migwate bururi-ini ucio kiumia kimwe kihituku. Viva Africa. One thutha wa gikundi kia ahoraniri ihoto cia umundu mwena wa gicua-ini kuruta mukana wa mathaa 24 eri acio makorwo marekereirio kwaga uguo mathararie mihango ya muthenya wabici-ini cia ubaruthi wa Uganda iri mwena wa Nyali county-ini ya Mombasa. Sisi tunasema failure tu between leo na kesho, Njagi kama ataachiliwa na yule mwenzake Nicholas, hatuna budi, itabidi tujimobilize twende tukaoccupy ile ofisi ya Uganda consulate pale Nyali. Kama ndugu zetu ambaye ni Bob Njagi na Nicholas Oyo hawajawachiliwa, tutafunga harakati zote na kazi zote pale consulate na embassy ya Uganda. Makiaria na andikia mohoro atongoria ngurani ya ikundi cia guthingatithia ihoto cia umundu maugite ciiko cia kunyitana migwate ni mugaru na ngirimiti cia kimabũrũri cia guthingatithia ihoto cia umundu na ona ni mugaru na wiyathi wa giuteti gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Actions directly violate the East African Community Treaty, particularly the Protocol on Peace and Security, the African Charter on Human Rights and People's Rights, which guarantees protection from arbitrary detention and torture, the United Nations Declaration on Human Rights Defenders, which affirm the right to seek safety, express political opinion, and defend human rights without state persecutions. One moritie bunge ya hamwe ya mabũrũri ma East Africa yeyumirie gukumithia giko kiu na itigirire ihoto cia umundu ni ciathingatwo gitaro-ini giki. This cross-border repression will not go unchallenged. Solidarity is not a crime. Human rights activism is not terrorism. We will not be silenced across borders. Viva comrades, viva. Viva. Ni mathiete na mbere gukirira minister wa maundu ma nanja wa bururi Musalia Mudavadi ni undu wa gukirira ihoto cia Kenya iragararwo mabũrũri-ini mangi riu makienda ataririe muingi wa bururi kuria area ya mari na makinya maria thirikari iratacukia niguo marekererio. The backstop with him, tunaambia bunge letu la Kenya, they must intervene. We want Bob Njagi arudi haraka iwezekanavyo akiwa safe. These leaders need to be held accountable, because you cannot tell me that a Kenyan has been abducted in Uganda. It is now more than 48 hours. We have no communication whatsoever from our leader. Kunyitwo migwate kwa area ya gukite mieri minini tu thutha wa Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bururi-ini wa Uganda kunyitwo migwate mari bururi-ini wa Tanzania kuria Amerikanaga ni manyamaririo na makihahamwo kimwiri mbere ya gucoka gutiganirio muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. Mwirori mwende riboti ya gutunegereria mweke wa guthumura ndugathie kuraya ni ndiracokereria.
Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus, and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite, undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi rugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tukiaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mutamburuko witu utuko wa umuthi. Tukiingira kaunti-ini ya Kiambu ni ati gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni akuruhanĩtie ngucanio iria ikoretwo igithie na mbere gatagati gake na arigitani kaunti-ini ya Kiambu ta imwe ya njama iria akoretwo agibangirwo kuma aingira wabici-ini ni atongoria nene thirikari-ini marĩ na itanya rĩa kumuhagũra kuma gĩturwa-inĩ thutha wake kurega kunyitanĩra nao kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo. Wamatangi ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa APCK mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ĩyo augĩte njama ĩno ĩrongoreirio kũmũhaka ndoro na kũmũtigithũkania na mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩguo ihinda rĩa kinya rĩa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ ndakanakorwo na mũndũ wa kũmũtetera. Akiuga na riboti cia atĩ kũrĩ na ciana ikoretwo igĩkua mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ cia maheni, kuona thibitarĩ ciothe ikoretwo ikĩruta wĩra o ta mũtugo. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe
Kiume thutha wa kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ KMPDU kũruta mũkana wa gwĩtia mũgomo bũrũri wothe nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari nene ingĩrĩra na gũtuithania mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩeyumĩrĩtie gũteanĩria mũkana ũyũ akiuga ndarĩ na thĩna na ndagĩtarĩ o wothe. Ĩndĩ ndarĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na ciama cia aruti wĩra kũhinyĩrĩria mũruti wĩra o wothe ta ũrĩa KMPDU ĩkoretwo ĩkĩmũthing'ĩrĩria. Ndĩmwĩra ndogĩthũngũri nĩ ndirĩ na thĩna na ndagĩtarĩ oro na ũmwe. Aca ndĩna thĩna na andũ metagwo union acio nĩ marathĩnia tondũ ndagĩtarĩ niĩ nderire ndagĩtarĩ arĩa mathiĩte strike ngĩmera nĩ mwahĩtia na mũcoke wĩra-inĩ. Aingĩ magĩcoka wĩra twĩna mandagĩtarĩ hakuhĩ 200 mararuta wĩra na thibitarĩ citũ ciothe hatirĩ thibitarĩ hingĩ nĩ tũraruta wĩra. No rĩu aya mendaga atĩ ngathiĩ ngarengaga mbeca cia mĩcara cia andũ ngamatwarĩra nyũmba. Igũrũ rĩo Wamatangi nĩakuruhanĩtie atongoria nene thirikari-inĩ na gũkorwo marĩ thutha wa njama ĩrĩa akoretwo agĩthugundĩrwo kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Akiuga yambĩrĩirie na igeria rĩa MCA a kaunti ĩno kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kũhobanĩrio arĩ gwake mũciĩ-inĩ nĩ maabitha kũhũrana na ngukumio EACC. Na rĩu maratanya kũhũthĩra mũgomo ũyũ wa arigitani kũmũhaka ndoro nĩguo kũmũmenithania na mũingĩ wa kaunti ĩno. Turegane na njama ya gũthũkia kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Tondũ njama ĩyo nĩ nene mũno ĩthondeketwo ya gũthũkia kaunti ĩno. Andũ acio mwateti marathiĩ nginya kũhe andũ mbeca rĩu atĩ nĩgetha moimĩre makuĩte ibao magĩikagia mahiga tĩkĩ matũra nĩgetha nake Wamatangi angĩkorwo kĩrimũ athiĩ gũcaria andũ angĩ agũthiĩ nao magĩikagia mahiga. Kiambu nĩ yathũka. Tũcoke oro harĩa tũratũraga. Na niĩ ndĩramera ndĩkahĩka ũgĩ. Kĩoneki kĩnene kĩa njama ĩno Wamatangi augĩte akoretwo arĩ kũmũhagũra kuma wabici-inĩ. Gũkũ akuruhanĩtie nginya atongoria kuma kaunti ĩno ya Kiambu na gũkorwo maingĩrĩtio njama-inĩ ĩno ya kũmũnyarira. Ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro iria augĩte irahũthĩrwo gũtambia riboti cia maheni ciĩgiĩ ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Kũratuĩka mũngĩthiĩ kũrĩa mũtunge rũgano rwega, muge ciana nĩ irakua, mũcoke mũthiĩ mũrĩhe andũ a magathĩti nigetha rugano ruru rucoke rwakĩrĩrio na inyuĩ ambunge na arĩa angĩ mũcoke ũthiĩ kũrĩa muoere na mũthenya oro ũcio gũtuĩke atĩ andũ othe nĩ maria kuma hau ningĩ mũthiĩ magathĩti-inĩ rĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩu andũ acio nĩ moimanwo na Wamatangi. Rĩu tũgĩcoka kũmũkora ndagakorwo na mũndũ ararũgama nake. Ũyũ nĩyo njama ĩrĩa ĩho hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtigaĩ kũhenio. Gũtirĩ ciana ikuĩte Kiambu cia mũthemba ũcio. Gatũrũ ka ũhoro wa Wamatangi augĩte mahĩtia make no kũrega kũnyitanĩra na atongoria ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Ta ũrĩa makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria no akĩhĩta kũrũgama na mũingĩ wa Kiambu kuona ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athurĩirwo. Mũndũ ũrĩa ũracario no Kimani Wamatangi atĩ nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa agoka gũtuĩka nĩ ambwo mũtharaba-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkarũgama tondũ andũ nĩ mambire makĩrutwo harĩ we makĩhenio magĩtigana na Wamatangi. No niĩ na niĩ ndaigire ũrĩa aguka na arĩa angĩ mũndũ agwaga ũguo ona mũhũre rithathi akanyita ngumba cio ya tĩri agakua nayo. Na niĩ ngũrũmia indo cia kaunti ya Kiambu ũguo na maya. Kiumia-inĩ gĩkĩ Wamatangi akorire haceke thutha wa gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti ĩno kũrĩa thirikari nene ingĩrĩre na ĩiyũkie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ kaunti. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ gĩa KMPDU mũthenya wa ira. Igũrũ rĩa riboti ĩrĩa yonanirie makĩria ma ciana cia rũkenge 136 nĩcio ikuĩte mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa arigitani. Ndamerire mũndũ ũrenda wĩra oke wĩra. Aruta wĩra oke nĩ ekũrũmĩrĩra mũtaratara orio ciũria kĩrĩa gĩatũmire ore wĩra. No niĩ kĩrĩa itageka Archbishop harĩa ũrĩ ikara gĩikaro gĩkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma gũkũ Kiambu niĩ ndikoya mbeca cia mũndũ cia mũingĩ thiĩ ndwarĩre mũndũ nyũmba gwake. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra gwake kumana na namba nini ya andũ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa kanitha wa SDA, Matiang'i nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwa wĩingĩ na meyandĩkithie rungu rwa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC nĩguo makahota gũthurana mwaka wa 2027. I was saddened to see yesterday the figures of voter registration across the country. I mean, I don't
don't know about you guys, but you know, sometimes you feel so pained. The process of registering voters has begun. A whole county, the whole week has registered only 10 people. A whole county, 10 people. And the exercise of going to register is actually standing up from here and going there to the registration center with your ID card and registering. In some parts of the country, people will say, oh, wale ambao wanataka kura, let them come waniongeleshe vizuri. That's how we're going to remain where we are forever. Because you don't take your responsibility and stand up and say, it is my duty. Wabici ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni yageire kiene muhuhu uria uratheremio wigie ugima wa mwiri wa Raila Odinga na hari ndumiriri rierekereirio kuri nyumba cia mohoro ni mwaria wa Odinga Dennis Onyango ni okirire gikundi gia ateti magitongorio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka Odinga na Eugene Wamalwa gatagati kangi akiuga nio maratheremia muhuhu wigie ugima mwega wa mwiri wa Odinga niguo megune giuteti. Onyango ugite Odinga ari na ugima mwega wa mwiri na ndari na thina oro wothe na no arathie na mbere kurongorerio nyitaniri wake na President William Ruto. Jioni Mount Kenya, usiku Mount Kenya, usiku jioni kwani Kenya ni Mount Kenya. We love Mount Kenya because Mount Kenya is part of Kenya. But we want a leader who can talk about this whole country. And Baba and ODM is a national party. From Todonyang in Turkana to Vanga in Kwale, Nyatike Wuduru, Nyakamadeta Island. That is ODM. There is this man in this country called Gachagua, called Gachagua. Gachagua thinks the only way he can rule this country is by talking about Raila Amolo Odinga, is by making Raila Amolo Odinga his agenda. Raila Amolo Odinga cannot be his agenda if he wants to rule this country. Can he tell Kenyans what he wants to do for this country? Talking about Raila's ill health. Who told him Raila sick? I'm sure he can even be more sick than he imagines Raila can be. You got this job called Deputy President. You failed miserably and you are impeached. You did not perform. You failed your boss. And now you think you can be the next president. You cannot. You underperform. Your language is foul. You have no leadership skills. You are a total failure. Don't try to mention Raila's name the way you are doing, because Raila is a backbone. You are a person with no history. I want to beseech you today. Honorable Raila Amolo Odinga is not your class, is not your caliber. You cannot discuss his name, and we refuse this name. Kugena kuo handu ana nimekiritwo mukode gukorwo ni makuite kumana na mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema mwena wa Transmara county-ini ya Narok kwa andu angi 15 magithie na mbere kurigitwo maruru ma murimu uyu county-ini yo. Kurumirira mututhuko uyu ruhonge rogima wa mwiri county-ini ya Narok nirugamitie wendia wa irio cia kururio mataoni-ini mothe maria mari county-ini yo niguo kugiriria gutherema kwa murimu uyu. Murugamiriri wa ruhonge rogima wa mwiri county-ini yo Dagitari Francis Kio augite anaya makuite ni atatu ao ni andu agima na kana kamwe kuma wodi-ini cia Kilgoris ya gatagati, Rorogorian na Shakoe. Dagitari Kio augite mundu wa mbere onekanire na murimu uyu tariki 29 mweri muhituku. Tuko na mkurupuko ama outbreak ya ugonjwa wa kipindupindu cholera katika sub-county ya Transmara West sana katika ward 2, Kilgoris na Shakoe na part of Transmara South, Olgorian ward. Hii ni shida ambayo imeanza sasa, wiki moja imeisha tangu Jumatatu ya wiki hii tulipata kesi ya kwanza na tukaanza kazi ya kuchunguza na kuanza kujua ni ugonjwa gani, na mnamo siku ya Jumatano tukapata results za kwanza kutoka Kemri Lab kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu, na tumekuwa tukifanya interventions au
tukiweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa. Na tangu siku hiyo hadi wa leo tumeona wagonjwa 35. Kama ilivyo jukumu letu kama Msalaba Mwekundu ni kufanya ile kazi inaitwa auxiliary role to the national and county government. Na kwa hivyo tumekuja kushirikiana kulingana na hali yametokea cholera ambayo imeripotiwa hapa Transmara, na support yetu ni mara mbili. Moja, kusaidia wale ambao wameadhirika na wako kwa wards, kwa madawa na yale kemikali ambayo yanahitajika kwa usafi. Ya pili ni katika community level. Pale tutashirikiana na public health na community health promoters pale mashinani kuhakikisha ya kuwa usafi umedumishwa, habari imeenea kulingana na mipangilio ya county government na shirika la afya na wizara ya afya. Jambo la kwanza ambalo tunataka kuwasisitizia watu wetu ni utumizi wa vyoo. Maafisa wetu katika ward zote 30 za Narok County tumekuwa tukienda around sensitize community kujenga na kutumia choo. So kwa hiyo sub county ya Transmara West ama Kilgoris, kile tunaomba watu na haswa kwa sababu ni maeneo ya town, watu watumie vyoo vizuri. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urafata o ku download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onake. Nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wa kaheo. Download Stahili app omothe, wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuigire ikereka ria gatatu mutaburuko-ini witu utuko wa umuthi na tuguthie nginyagia kaunti-ini ya Laikipia kuria gikundi kia arutani a junior secondary kuma kaunti-ini ya Laikipia ni monanitie kwaga kuiganira na mitaratara iria ministry ya githomo irahuthira kumaramata mathukuru-ini. Arutani aya mahinyiriirie kuga marenda kwamuranio na utongoria thukuru-ini cia muthingi na maheo utongoria wao kiumbe amu ni mahinyiriirio na njira nene na matirona wa kumatetera. Francis Mwangi wa wira na ripoti ino. Tauni-ini ya Rumuruti nikuo gikundi kia arutani a JSS magomanite niguo kugeria gucenjania meciria ma uria makuhurana na moritu maria magomeire wira wao. Amu kuma mutaratara mweru wa githomo wambie, arutani aya matariirie makoretwo magomeirwo ni mathina maingi.
Arutani aya matareirie mathina ta ngucanio na arutani anene a thukuru, mishara ya igoto, kurutithio wira muingi na wagi wa indo itiganite cia guthomithia gukorwo ikihotomia mirutire yao ya wira. Ni magone kwirugamira akone games. Reke games ciao cikoci ciao. Mamanage games ciao. Marekwo mamanage maundu mothe. Tondu oguo niguo kwagirire. Na ngarigwo atiriri, kura thirikari iraremwo niki kumaiga cukuru yao. Aiko kuona handika ringi, aiko thirikari ya Kenyatta, muge Kenyatta ni ahotete ri. Na ndiri na mbeca ta thaa ici ri. Ya thaa ici iraremwo niki. Maugite murutani omwe wa JSS akoretwo agithomithia mathomo 38 ihinda-ini ria kiumia kimwe, o riria abatie guthomithia mathomo 20 nginyagia 25, na utiganu wa githomo gatagati-ini kao na arutani anene ya mathukuru ni urehete wirano. Mahoi na madihoi ni maraigua ta marairwo muno, tondu andu aya uguo matumitwo kuo ni mo qualified, mena qualification ni nyingi makiria. Tondu andu aya mena degree, andu aya mara manage akora ati tiga ambiririe certificate no ni arigwo uyu ambiririe nginya mauga ati certificate ni karatathi. Mwalimu wa Kiswahili CRE anafundisha hesabu. Mwanafunzi huyo hatapata masomo bora. Mwalimu wa junior school anafundisha up to 38 lessons in a week. Mwalimu huyo hatapata nafasi mzuri ya kujitayarisha ili aende deliver the right content kwa mwanafunzi. Mwalimu wa junior school ambaye amesomea sciences haprovidiwi apparatus, haprovidiwi reagents za kutayarisha mwanafunzi ili aweze kufanya mtihani wa kitaifa wa practical. Marenda thirikari kugerera ministry ya githomo na TSC gwetekera kwamurani urugamiriri wa thukuru cia muthingi na junior secondary na senior secondary niguo kunina thigithigici iria maugete irathie na mbere na kuhotomia githomo kia arutwo. Nindirenda reagents labu-ini gutiri, nindirenda apparatus gutiri. Ngira mwana ucio kindu giki kina gitagwo na ndingihota kumuonia tondu hatiri. Riu hagakorwo efficiency, uhoro ucio wa mwana gukorwo ni arakuelewa kiri uramwira na kiri uramuruta. Hagakorwo hena uritu muingi muno, na ithio twetarimu wa JS tugakorwo ni turasafa twi moko-ini ma atongoria cio aria tukugeria kumera hatie na reagent ino ndekundehera. Andu aya head of institutions ni maraonera muno arimu aya a junior na ni undu wa kumaira uira no cio ti mwega na ni ura affect uria maguthomithia kirathi, tondu wathie kirathi wi murakaru ri ugu transfer marakara macio hari mwana na ndukuhota kumuthomithia wega. Handu-ini ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kuma Laikipia tuigire kaunti-ini ya Kirinyaga, na thirikari hamwe na nyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi guku bururi-ini ni matetete kumana na wongerereku wa wendia wa dawa cia kurima hamwe na mbegu itakinyaniire ikiro iria ithiete na mbere gutuika gitango kuri arimi. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangui wa Ngirici augite mbegu ici iraingĩrio guku bururi-ini kugerera mirango ya thutha ni turia nime riu thirikari iricemba kung'ethanira na aria othe maratwarithia na mbere thuguri ino. Waini wa Kiarie na riboti ino. Arimi guku bururi-ini makoretwo magitangika moko-ini ma turia nime aria marendia mbegu na dawa itakinyaniire ikiro na kumatiga magitara hathara. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi matongoretio ni Peter Karanja makiuga arimi na makiria mucere makoretwo makigio ni ndino migunda-ini indi kionia gia thina uyu gitironeka. Mundu aingira urimi-ini ni ahotaga kuona mbeca angirima na njira iria yagiriire, athiete through procedure iria ciagiriire, okite tukamutara through agronomist ni ekota gukura na ni ekota gwiteithia. No riu athi muci ati gweterera ati ria wira ukoneka wa wabici ni egukorwo akiumia muno, nikio urona ringi makirakara. No mangiuka urimi-ini ni tukuhota kumateithia na njira nene muno. Karanja augite arimi makoretwo makiuthira dawa iria makinyirira imwe ari ugwati kuri o hamwe na maria maturigiceirie iri ni dawa itakinyaniire ikiro. Gitumi cia gutuma ikorwo iband Kenya ri ni undu wa gukorwo na thumu mwingi muno, thumu uria utagiriire, dawa iyo ndiagiriire kuhuthika ni mundu. Riu riria maturehera riu moka gututhukiria andu aitu
macoka mathuthukiria nginya mai maitu mathuthukiria environment koguo ndawa icio itiagĩrĩire gũka Kenya reke tũhũthĩre ndawa iria ciagĩrĩire iria iroretwo na igathimwo nĩ rũhonge rũu rwĩtagwo PCPB. Mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangũi wa Ngĩrĩcĩ akiuga kũrĩ na mbegũ itakinyanĩire ikĩro iria irendio nĩ tũrĩa nĩme na gũtiga arĩmi magĩtara hathara. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ andũ gũkorwo makĩthiĩ kũgũra kũ endia arĩa mendagia barabara-inĩ arĩa mendagia ti barabara-inĩ per se arĩa mendagia behind the counter na mũno ta ithuĩ nĩ tũnyitanĩire na KEPHIS na tũkanyitanĩra na all multi agencies nĩ ũndũ wa kũ make sure nĩ tũrarete mbegũ nyingĩ na mbegũ ya kũigana tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene why we have a certified seed and non quality seed yukaga nĩ ũndũ wa mita mingi gũkorwo tũna maketha manini. No kũgera kambuni ĩno Wangũi augĩte nĩ mongeire ikĩro na mũigana wa mbembe iria marendia kũrĩ arĩmi akĩmoria gũkorwo na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa maragũra mbegũ makĩria ihinda-inĩ rĩa kũhanda. Kenya Seed nĩ tũmĩkĩte sure kuma kũrĩa ndamakorire makĩruta 18 million kilos of seed rĩu nĩ tũrahotire kũruta up to 42 million of seed kilos of seed and next year tũkũthiĩ up to 70 million kilos of seed. Tukoguo ndĩretĩkia Kenya by the time tũrakinya the year 2027 nĩ tũgũkorwo tũ seed satisfied tondu ukora no wei ukuri na kuruta wira tosu wa kubaka rangi what is not right. Bũrũri wa Kenya no ũhote kwĩhũnia na kũrana ng'aragu no ĩndĩ no nginya thirikari ĩrutire kũra njeki arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Winaina wa Kĩarie. Mwĩroreri njĩtĩkĩria tũthũmũre o rĩngĩ no ndagĩka itarĩ kũraya nĩ ngũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathengi, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debul. Koigirani Alibad 1000, Getine 1500. No ogure tikitiko hitokira *672*11#. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tushemaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall.
mwiroreri ni ndacokereria tungetie maria matigarite na ni ati thiku igiri tu thutha wa mubunge wa Olkalau David Juguna Kiaraho gutongoria mihango ya kuruguria waki wa secondary njeru ya Salient riu gikundi kia muingi o hamwe na atongoria kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni marutite mawoni mao megi ikinya riu. Aikaria maugite ni maiguanire hindi ya mucemanio wa hau kabere wa kuoya mawoni thukuru wa secondary wa Salient ukinyanirio gutuika university ya mbere kaunti-ini ya Nyandarua. Wabui wa Ndirango na riboti ino. Tariki 21 wa mugwanja mwaka uyu niguo muthenya uria atongoria o hamwe na muingi wa Nyandarua magomanite itura-ini ria Captain mwena wa Olkalau niguo kuruta mawoni mao megie mwako mweru wa university ya mbere Nyandarua. Tuweze kuendelea tafadhali. Karibu principal. Gikaro-ini giki umwe wa maundu maria maiguanire ni thukuru wa secondary wa Salient ukinyanirio gutuika university ya mbere Nyandarua makiuga ikinya ria mubunge wa Olkalau David Kiaraho kuruguria thukuru ungi wa secondary ni kwagira mawoni mao gitio. Twaga na andu marutua ati no yaturanio ati secondary ko ikuo na university ko ikuo na twakoretwo twathamia ciana iria ciarĩ gũkora mathoma thĩinĩ wa secondary no ya Silent tukimacamba thĩinĩ wa macukuru marĩa aciari ao mendaga. Turenda university yuka Kabuteni na tukoria atiriri mundu ngithirwo ni andu miaka 15 ri biu gathiria gicokeria andu ni kuvinga university ugitura secondary ati ni gwaka secondary Kabuteni na turinenge ha Kamande twinenge Kaimbaga no tuti university. Hindi ya kuruguria mwaka uyu mweru wa secondary Kiaraho ateteire ikinya riu gukwa bunge aria maramumagaritie makimunyita mbaru. Heritage na kiririkano gia kuria university yaumire gikauma ko ninge ciana cia university ri itikahitia njira ciuke secondary reke ciana ke cukuru no ikare haha ciana citu cigithoma cikaigua ci inspired atira ni university ni no tuthie kuo Ogethie Laikipia University ne hare Laikipia Primary na ne hare Laikipia Secondary na ithuĩ tũrauga gũkũ Nyandarua University ĩgũkorwo Salient Secondary School. Wenyeria andũ uthikĩrĩria andũ yatiguo andũ aitũ lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua na unatarwo ni andu makinyire standard 3 atecho leo marakwera nitodi tuaje mutaro hao viongozi wasiingie hapo. Hii sio shamba yangu. Maya mokite oriri county commissioner wa Nyandarua Abdirizak Jadesa athingatite ateti mwena ucio withema kuhurithania muingi ni undu wa ngurani ciao cia kiuteti. Kuna haja wewe unakaa kwa jela unakula ugali na unafikishwa Jumatatu kotini na kitu ambayo uhusiki. Watu wa Salient wanasema wanataka university na wamekaribisha na 90 acres. Shule ni ya watu wa Salient. Hiyo ngine wameachia university, hii ndio watajengewa na pesa ya national government. It is the national government which is building this school. Hakuna mtu mwingine anajenga. Na tunataka tuharakishe ndio January grade 10 waingie hapa. Our parents are taking us far tugatoma county maria mangi tugathomere kuo na Nyandarua county mucie ya turairagwo yakwo gukagia gwa bingo ando goons are being paid. They demonstrate and come with chaos tugakorwo ati tutie na university mucie ni twarega maundu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wabui wa Ndirango. Kungina kuo meharĩrĩria maithurano nini cigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri iria itanyĩtwo gũkahanĩka tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩ mathiĩte na mbere kũnyitithio thing'a gũkũ ciama itiganĩte cia gĩũteti ikiamũra ahũranĩri arĩa makarirũkia bendera yacio ithurano-inĩ icio. Gũkũ Nairobi kĩama gĩa People's Patriot Party na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mwonjoria Agnes Kagure nĩ kĩamũrĩte Joyfrey Owino Agutu gũkarirũkia bendera yakĩo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa MCA wa Kariobangi North thĩinĩ wa ithurano nini ciũkĩte. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩhũthĩrĩte mweke ũyũ kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũratabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC.
tunasema tumechoka. Tumeona sisi wote wa Nairobian, we have been facing challenges. Tumeona higher taxation, especially kwa wamama. Tumeona diapers zimeweka high tax. Tumeona sanitary pads ziko na tax. Lakini round hii lazima tu participate. How can we participate? Number one, you must take a voter card. Hiyo kadi yako ndio inakuambia kama tutaendelea na hii policy ama tutaleta ile yetu ya wananchi, si ndio? Yes. Lakini kama una kadi, kuna mahali yoyote unaweza fikisha sauti yako? Lazima kila mtu aende ajiregister voter card. Hiyo voter card ndio inakuprotect sana. Mtu asikudanganye ati kura yako tunanunua. Kura hawezi nunuliwa, ni yako. Hakuna mtu akuambie nanunua kura yako, na mtu asikutishe. Enda chukua kura yako. And the other thing also, we are saying that KPP is a party for everyone, because we believe in ourselves, ndio? Yes. So muende mregister kadi na tuseme Papa will be our next flag bearer for Kariobangi North. Kwa hivyo nataka tuonyeshe mfano mzuri hapa 14. Kweli ama si kweli? Vijana wetu kuna exercise inaendelea kuchukua kura, si namna hiyo? Yes. Kwa hivyo nataka vijana mjitokeze kwa wingi, mchukue kura, kwa sababu sasa inasimama MCA, si ndio? Lakini 2027 nilikuwa nimemwambia anasimama kiti gani? 2027 anachukua kiti gani? Hiyo dream bado haijaisha. Hapa tu tunachukua hii miaka ngapi? Tuwaonyeshe vile inafaa. Alafu 2027 tupatane nao wapi? Kwa hivyo vijana muendelee kuchukua kura. Na turio kaunti-ini ya Nairobi, family cia andu hanana haria marakwirire mutino-ini wa mwaki gicagi-ini kia Madoya mwena wa Huruma guku Nairobi ni marahoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega niguo mahote kwambiriria miturire yao weru. Makiaria thutha wa gutanahirwo na indo ta miringiti na mikondoro ni andu a wendi mwega, family ici ciugite gutire kindu mahotire guthara kuma nembe-ini cia mwaki uyu uria ningi watigire makiria ma family 80 itari na gwa ikara aria makwire hindi iyo ya mutino wa mwaki uyu ni ciana 5 na atumia 3 guku andu angi 10 magithie na mbere kuhonia nguraro. Kapoteza watoto wangu 3, mtoto mmoja wa shemeji yangu tulikuwa tunaishi na yeye. Alikuwa anasoma na wenzake ndio walikuwa wamezoeana. Na tulikuwa nalala na msichana mwingine Cynthia. Kukuja akaniambia moto inachomeka. Manyumba inachomeka huku nje. Kutoka napata kama moto imesaa kuja mpaka kwa mlango wetu. Sasa kuenda kutoka, moto imesuia barabara, siwezi pita. Ndio nikarudi huko nyuma. Sasa mali nimerudi, moto inakuja huko. Mpaka wa vijana ndio aliniletea ngasi nikatoka. Kama nimesaa umia. Moto venye liwachwa kuzimwa, moto venye lizimwa, nikapata habari mtoto wangu amekufa pale kwa mlango wa jirani. Kuenda kumwangalia nikapata ni ukweli, ni mtoto wangu msichana amehaga. Venye alikufa nilibaki bila kitu. Sina venye naweza lipia mtoto muchari. Siwezi mpeleka nyumbani. Niko tu hivi venye mnaniona, sina nguo, sina nini. Nimebaki na mtoto mdogo, sina makao. Hata sijui venye nitasaidika. Mimi niko tu hivi mkono tupu. Mtoto wangu ako City muchari, 5 pesa inatakikana, sanduku. Sijui venye nitamtoa muchari, mimi nimebaki tu mkono tupu. So mimi ningeomba serikali kama inaweza tusaidia, hao watu wapate vile wanaweza pata manyumba. Hata kama kuna msaada ya manguo mahali fulani, hata kama ni chakula. Unajua chakula hata itoshi. Leo unaweza leta chakula na pengine hakuna sahani. So kuna vitu kadhaa zenye mtu alikuwa anatumia kwa nyumba, kama ni chakula, mattress, sisi tunaomba tu msaada wa serikali kuu. Hii familia sio chache. Household yenye lose property zao hapa up to 80. 80 household yenye wamepoteza property, wamebaki bila kitu. Na ni kitu yenye mtu anaweza akasimamisha ama izuiliwe. Hiyo janga kama hii siwezi ikarudiwa. Kwa nini nasema hivyo? Hii nini authority, Petroleum and Energy Authority, wao wamelala. Na riboti iyo mwiroreri ni egutuninira kana egututirihira mutamburuko witu utuku wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithirie gukinyanira kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira cia